itora ria Difathers kana makiraire makigorwo ni heho na ni thutha wa nyumba cia gukorwo ikigomerwo ni mwaki na uria uratuthukire na gucina nyumba ici onginyanagia gutuika muhu kuringana na umwe wa aria maragitigirwo magitara hathara ino wikaine ta Catherine Wangui augite ati matina gikorwo makihonokia onaki thindi ya mutino uyu no na ukiri ugu aikari mwena uyu ni magicakaite wagi wa bara njega na uria maugite niguo uragicongereire o gukorwo makihurana na mwaki uyu na njira kana na njira igwete no na ukiri ugu gutikiri mundu o wothe uraikorirwo ukigurura hindi ya mutino uyu. Na ndio mwa makoragwo ni mutino wa mwaki twakora mwaki ugwatete na gutikindu nakimutambata kuruka nyuma ndima banene na gura bagusakaraga no ne mpianzi takumakuranda kumakura nyuma twe bombona na bau nyuma tauni twe bona mwaki ubya kana twitoka kugoria tora bando atano ba incident ya nginya nginya twe gutikata tukana nginya ichi kireta na guku itura riri ya Difathers kugire na mutino wa kugirirwo ni nyumba na ndagika ino ndu turaruta wira wa kuthengutia wa gutema muti ni getha ngari ya zimamoto ni getha ibote kugoria mwaki tondu mwaki ni kinyite nginya gikingine kia thitima nyumba ikomaga andu atano na othe nyumba ciothe ici ni ciatuika cia kuthia ciothe na ciathira na ripoti iyo kuma kaunti ya Kirinyaga itura-ini riu ria Difathers ni tweka mweke tugikorwo tugikiria ro hanini ngagikuririkania githie na mbere na kwaraniria na ithuĩ na kunyitanira na ithuĩ kugerera nenda citu cia ukinyanĩria gwa Facebook ni @Muthingi.